Kaunti ya Laikipia ikoragwo ta thĩ ya mabũrũri merĩ kũrĩa gũkoragwo na maĩ kũihũire ũruru na ũthaka wa mwanya, no kũrĩa gũtarĩ gũkoragwo gũkuĩte rũgano rwa kũheanwo mũthenya ũngĩ. Rĩrĩa ndemu ĩno ĩhũĩte tũtwaraga ng'ombe citũ kuma tũthiaga kilomita 5 magũrũ gũthiĩ tu, no rĩu gũthiĩ na gũcoka nĩ kilomita 10, na nĩ kũndũ nginya ng'ombe imwe cithiaga cikagwa cigakwĩra kũu na kũu mĩkuri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũ kwara nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, nĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũkoragwo gwĩ kũmũ mũno, no thĩna mũnene ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ andũ matikoragwo makĩmenya atĩ mangĩenja ndemu gwĩcia no tũhote kũhingĩrĩria maĩ na mahote gũtũteithia gũkũ gwitũ Gorbet kana Laikipia. No nĩ kaunti ũtonga wa maĩ kuma irĩma igĩrĩ kĩa Aberdare na Kĩrĩnyaga iria cirigicĩirie kaunti ĩno. Arĩa mahotete kwĩgucĩria maĩ maya no ngemi maugagĩra irĩma ici. Andũ mathamĩire Laikipia kuma Meru kwa mũhiano mathondekire gĩcagi gĩtagwo Imenti, na thutha wa kũhota kwĩgucĩria maĩ kuma Aberdare mamahũthagĩra kũrĩmia mĩraa na indo ingĩ, na gĩcagi kĩao kĩna ũtiganu mũnene na iria cikĩrigicĩirie. Utonga wa maĩ ma Laikipia no ũnyotagĩrwo nĩ kaunti ya Nairobi. Rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Nairobi Polycarp Igathe arĩ mũcemanio-inĩ wa kũriũkia reri ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, akuĩte itanya rĩa kaunti yake rĩa kũgĩra maĩ kuma Laikipia. Atĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩitĩkaga snow gĩkĩ kĩna glacier lakes kũrĩa igũrũ ciĩtagwo Lake Ellis, Lake Rotundu. Glacier lakes maĩ macio nĩ tũrenda kũmanyua Nairobi, na maĩ macio tũkũmaruta kĩrĩma igũrũ maikũrũke manyuo Laikipia, manyuo Nyeri, manyuo Murang'a, manyuo Kĩrĩnyaga, manyuo Kiambu, maikũrũke manyuo Nairobi. No tongo ũyũ wothe mũberethi wa mũikari wa Laikipia hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ mũng'aru. Atongoria aingĩ makoretwo makĩremwo kũgathĩka mĩtaratara ya kũgucĩria andũ maĩ, na ũteithio wao kwa ihinda iraya ũkoretwo ũkiuma kanitha-inĩ, matangi na mĩberethi mĩingĩ magĩkĩrĩrwo nĩ Father Romano. Rĩu akorwo nĩ mahiũ ng'ombe cirĩaga ciarĩa na gũkũ rũgongo no cikũrũkirio na kũu kĩanda ikanyua maĩ. Koguo ng'ombe ona iria ndĩngĩruta ona ĩna mathĩna maingĩ, nĩ tondũ irio iria ĩkũrĩte nĩ yagĩa na mathĩna ndĩna maĩ. Tondũ tũtingĩhota kũgũrĩra mahiũ maĩ na tũgũre mũtu nĩ tondũ wa ciana citũ, maũndũ macio merĩ nĩ mararema. No thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩtambũrũkĩtie mĩhang'o ya mabilioni ma mbeca ya kwenjera andũ ndemu na ithima na kũmagucĩria maĩ nginya matangi-inĩ kuma Aberdare ituri-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Laikipia. Mwena wa Gorbet woike wĩna ndemu ithatũ, aikari makiuga atĩ icio ingĩ ithatũ marĩ nacio cingĩtherio mũgogo wa wagi wa maĩ no ũhũthahũthe. Thĩna wa maĩ thĩinĩ wa Laikipia no ũthire, nĩ tondũ wĩra wa nĩ tũkorwo na maĩ maingĩ mũno, na nĩkĩo kaunti ya Nairobi yacerire gũkũ na ĩkĩona kwĩna maĩ maingĩ atĩ mangĩruta maĩ gũkũ matware Nairobi. No kĩrĩa na ithuĩ tũgĩka atongoria Laikipia, no nginya atĩ andũ a Nairobi magĩciria gũka atĩ no moke magĩre maĩ, ithuĩ enyewe andũ a Laikipia mambe makorwo mahũnĩte maĩ. Maĩ by the way na mehaha ũguo kuma haha tũrĩ nĩ kilomita kĩndũ 8 harĩa makinyĩte kuma Aberdare. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya thirikari ĩno itũ na ndĩna hope through our governor, ona kĩrĩa tũngĩhoya kono thirikari ya kaunti na ya national mangĩnyitana matũhe o mĩberethi tu, ithuĩ nĩ tũkwenja na moko mĩtaro ya gũikũrũkia maĩ na gũkũ nginya gũkũ. Thirikari ya Laikipia ĩhũrĩtwo njeki nĩ mĩbango ĩrĩ ya thirikari nene, ũmwe ũrĩ gwaka ndemu nene kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare ya kũhe maĩ kaunti cia Laikipia, Nyeri na Nyandarua, na wa kerĩ ũrĩ kũgucia maĩ nginya matangi-inĩ matatũ marĩa me wodi-inĩ ya Gorbet, o itangi rĩgĩkua lita 200,000 na kuma hau magatambio nginya mĩciĩ-inĩ ya andũ. Nĩ tũheanĩte ũhoro wa proposal nyingĩ cia mademu nĩgetha ona akorwo ithuĩ tũtigũteithĩka andũ, ng'ombe citũ iteithĩke. No ihinda-inĩ rĩrĩ kwarahĩte maĩ maingĩ marorĩra thĩ, na handũ ha gweterera thirikari andũ aingĩ macagũrĩte kwĩyenjera ithima ciao kũgetha maĩ nĩ tondũ wa ũtukũ mũũru. Kũrĩa Yata kũndũ tũrathire twathoma gĩthomo kĩnene kĩa bata wa kũhingĩrĩria maĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, nĩ tondũ bona waero kũndũ kũu kuraga mwaka rita rĩmwe, na hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura nĩ mahotaga kũhingĩrĩria maĩ macio, na maĩ macio nĩ mahotaga kũrĩma namo, makarĩma nyanya, makarĩma biribiri na makarĩma indo ingĩ nyingĩ, indo icio ikahota kũmateithia. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa twathomire gĩthomo kĩu nĩ tũrokire twaranĩria na gavana witũ wa Laikipia, na tondũ nĩ mũndũ ũkũigua na ena ngoro ya Laikipia
ni turamwirire agerie muno demu iria cirĩ thĩinĩ wa Laikipia o wodi ya mũndũ cigerie kuoywo nigetha ihote kuhingĩrĩria maĩ na twahota kuhingĩrĩria maĩ macio ni tukũhota gũteithia andũ a Laikipia. Demu nĩ nyingĩ tondũ mĩtaro twĩna mĩingĩ mũno ici mĩtaro ya maĩ twĩna mĩingĩ ĩrĩa ĩngĩthiĩ hingĩrĩrio. Rĩu ta rĩu haha hakuhĩ nĩ harĩ demu ĩrĩ haha kĩanda nĩno yateithagia itũra rĩrĩ rĩothe rĩtagwo Sirima no nĩ yatuĩkire tutirĩ na ũteithio. Itanya rĩa thirikari ya kaunti ya Laikipia rĩa gũkinyĩria aikari othe maĩ nĩ rĩronekana, no gĩbarũa kĩnenanene gĩa thirikari ĩno nĩ gĩa gũtigĩrĩra atĩ maĩ ta maya hĩndĩ ĩno ya mbura ya mũiyũro matinorĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Wĩthare Ngobeti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.